Ithuĩ ni ndahikania 2018. Mutumia mũkũrutana nake kũ? Ni mutumia wakwa ni harĩa twahetwo nyũmba thutha rĩ. Tondũ nyũmba twahetwo rĩ itakire mami rĩ. Kwao ni kwari mbere itu. So ndakombaga cukari kwao. O mari dynasty. Reke kwĩrĩu nĩ gũkagia ngũgi. Ati no ukatire madamu wa munene handu kombaga. Uri mugode yake uri agurukaga uyu. Mo kĩguo gwĩtagwo kwĩkĩra ngo. Kundu kwĩihuria. Kundu kuokururia. Harĩa mũkomba. Aracio bareta kururia. Ingĩatũmirwo nĩ mami ngakombe handũ ndĩrenda mũhiki itangĩgethi. Ndingĩthiĩ. Ndakwĩra njũraga ona wĩ mami witũ. Ngakombe handũ ndĩrenda na Rĩu rĩ mutumia rĩu wabura wendagia nduka rĩmwe. Umenye rĩ ni tondu na tubeca rĩ ndathia ngiriha gathiri no anyita ngiriha mami gathiri ga cukari aroete na kiri ngamwira atiriri kurathi atia tu ni rona murage itiranĩtie na gatuka haha ndaikara ona ndi gabu ndi ceo kwaje aitwa Gibo Gibson ni rona murage akĩria kwĩihuria. Sasa ni maviti tu na ngaragira muno kana akamugeithira iko wanyua no akakwe maundu maritu ati murage athi gukatira nduka-ini ati agakora wazipi na gikuyui akire wendagia wanyua metaraga wanyua ni ebetaraga atia ukire wekaga ri uria muritu gukatia mundu wi nduka-ini ri he mundu ungi ukoroka customer maikara magiukaga abu no witware hathara tondu raikara ugetia soda ukona riri ndurenda guthianga na customer ni mokire muno ugetie ngi no ume nyuite soda ithathatũ we ũkĩndendaga wa hoteli ndarĩaga matumbĩ maita mana magĩthũkĩra ndathiĩ ngarugĩrwo ruga nocio wonaga torenda tibio ikaia so ugathagukaga kunanga nĩ ngũra we nĩ ũngathire mu nyina zipi naguo nĩ kage strict rĩ mũrĩcoka gwĩ ndathiĩ ndakora njenga ndamũra atĩrĩrĩ njenga Jenga no ũnjarĩrie kawĩra mutumia wakwa one hakũrokaga anjĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ he mũirĩtu ũrathiĩ kũgĩa mwana no amũnyitĩrĩre arandĩkwo rĩu kũ arandĩkwo Naivas so athire Naivas agĩthiĩ mĩeri ĩyo athiaga kũmũnyitĩrĩra agĩthiĩ mĩeri 6 athiĩ mĩeri 6 harĩa acokeirie wĩra rĩ harĩa Inaz athire wĩra rĩ agĩũka rĩ kũgĩa mwana rĩ tondu mwana wakwa ni wa 2020 ni wa 2020 ni agĩire mwana uthire ni agĩire mwana ni mwana ndo atigithiri mundu wĩra rĩu ena mwana mwana nĩ yoka ndo nakĩmũria maũndũ ma mũrĩo Januari 10 haya na nĩ hĩndĩ ĩyo covid hano haya na rĩu ndina nginyagia na hau ũguo tũgũkinyĩte rĩ nĩ rĩa mbere Andu hangi tuiguire tutigwite ona utanathi ni uri mwana nja ya kihiko ni ndiri we ni uri ona tiare atire kani tire kugewe ni uri we ni uri asa die ndiri nginya nata wi mugi asa kuringana uria kari kuya mwana nja ya kihiko alo anyita andu ingi ni mari we kuvaini uri we bosa we igasa ndiri uno wagura nja wa kihiko ni covid yoka ngatuwira twerwa atiriri ndimenyaga niki andu wahikania ri urari wira handu no nginya guke kiundu kiritu anduke ndimenyaga gukoragwo ukienda kugererio maundu ni ngoma guchallenge kihiko no ta maundu mau kana karango aragerera ni guchallenge kihiko giakara gukuma hau gikukorwo gikukorwo very strong eni ona fati magicoka no DJ mu maracoka ni mareka hiki mageko mekio ngi turugamirire kurathie na turugamirire edi tuahite iremba haru no covid ni oka Thank you ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabarĩte ya muthenya umuthi ino waheo yo thimu ino ena nene yako utana theke nina gina kana ngari ya munene hawe kuvai
Adi mwana ndakwandikithia ndurenda gwibutithia arona andu aria ukithira maruta iratu akaingira na na mwene kuonia hingurite nduconoka kubai tondu muritira iratu kandu ko rukobe no he kindu gitagwo rukobe kugi no rukobe rukobe he andu matari rukobe rukobe ni kukuri bendu wigiaga you don't care una ndwigiaga una ndarona tarehia ibeku na ndoro nianyanire atiriri tondu nianyanire atio ari nacio Mombatha Mombatha kora hanaga atia very nice turakenire muno turehithite gitonga no he undu mutake na gitonga gitari utangikena gitonga gitari yani gitonga ki undu ngikena generally Mombatha ni ndanathi maita maingi tuthiite ngina na Murage riria itakenire biu tondu Murage ni ragirio kene riria itakenire biu tugathi na muthe na mami riu kuu naguo ndiakena ndungikena na thiku iria mugubangite ri muroraga kwambata no riu wi iki riu kuria tini ndirakira mata ka hippopotamus ndiendaga video kali no kubai kumugithio ni ngota kumuhitha no gathi ugakenda ugacoka ugoka ndirakeria hurito mbica na hiki arakuita kina gakiria tendita kamurati na tugakaiga biriji gakaya akawe twanyire tugatumire kubai ethe ya hiki gari mareko no na arahuragwo na mbica ya kamera me yoko ndahurire na mbica korwo tu icio ndeto nĩ ndĩkwĩra ndĩgũtũhe ũhoro ũcio ndiĩkĩaria mũno ningĩ gĩtonga gĩkĩ we ta twĩrĩ we nĩ mũtangathi introduce gĩtonga utwere we host show ri introduce gĩtonga wangai maũndũ mangĩ anga ndingĩhota geria ngĩreho radio-inĩ ndĩ wa kũheana ndeto ta introduce gĩtonga rĩrĩ witũ njĩtagwo Mbote mũcera wa mbarĩ ya mũtego amarika merĩ mawa mũtego nĩ ndũ haya muthenya wa mũthĩ twĩ gũkũ kwa Modern Furniture Pacific kũrĩa mahingũrĩte branch njerũ gũkũ haha mwena wa Rũirũ thutha wa Needs Liz Wanyoike Preparatory wakinya harĩa Kimbori nduta left uthie na karami hanini on your first left again wone gĩbaũ kĩa Modern Furniture Pacific ũke ũkore ũthaka ũrĩa wa indo twĩ naguo gũkũ na muthenya wa mũthĩ twĩ na CEO mwenyewe ndakoragwo hana we are privileged na CEO mwenyewe oke atwire maundu marĩa ekaga ati na hana nĩ egũtũkindĩria ndagĩka 45 to no igue ningĩ athiĩte nĩ kwamba kũmirenga Mr. Murage mwenyewe karibu sana Mr. Murage tatwire atiriri Mr. Murage utwire biu na mbari yao na muhiriga ya igue mng'ano heana utwire njĩtagwo Gibson Murage nĩ mũndũ wa mbari ya andu no andu anyire matingĩmenya nĩ onye mũciari no tũtingĩthiĩ na mbere hũra kwanyu hura kwanyu we katania maragiro ni andu aruraya thuria kiama na niene ndoria murana ni tangera mane kuga wewe mundu nie muhiriga muhiriga wa Sara Ngejurie menye ndũĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ mam kwana atia wakia maitu niĩ ndĩ wa mbarĩ yao ya mũhĩrĩga ũrĩkũ muhiriga ndĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ mũgaciko rĩu nĩ ndamenya ta mũrĩ nĩ wa mbarĩ ĩrĩkũ na rika rĩa wathani nĩ rĩao nĩ twamenya arabu werwo wĩ mũndũ na ndũnoria mbarĩ anjĩra ndĩ mũgaciko wa mbarĩ yao akorwo mbarĩ na rika icio nĩ andĩ atwĩre icio ma wathani makorwo merĩrĩ he marika merĩ ma wathani kwĩ Maina na Mwangi no ũrĩa ũngĩ akĩaria ũrĩa ũngĩ ndaragia tarĩu we no menye ngeithi icio ndageithania icio ticio cia bata rĩu ningĩ tũkũria wĩ wa gĩthaku kĩrĩkũ toria kubai wĩ wa gĩthaku kĩrĩkũ aya twathiĩ hau mbere wĩtagwo ateta wĩtambũrũkie niĩ etagwo Godfrey Kubai mbarĩ ya Mũcera muhiriga nĩ Mũcera ti mbarĩ Mũcera wa mbarĩ yao ya Mũirũrĩ mbarĩ ya Mũirũrĩ marika ma wathani marika merĩ ma niĩ ndĩ Mwangi gĩthaku akĩaria
Maina kiaria ndwaragia. Nie Maina kiaria aragia. Alafu kana Maina ni yawa. Haya. Kiria Githaku. Githaku nike nduta. Githaku ni riri. Ithuĩ Gen Z. Haya nikirwo tũmatarĩrie. Githaku ni riri. Muthuri tene akona atumia 5. Ningita atumia 5. Riu ri muhiriga ri ni community yothe. Haya barere ni bare ogo ni tari ni ta bare ya Murage. Murage akwe na atumia ri 5 ri Githaku kia Njoki. Ikuo ni ukwata kumenya atiriri mundu uyu ni wa muhiriga ni mugaciko bare yao ya Murage tutwe ni babanyu auma na atumia ingi koguo ri inyuothe mwe ciana ciake koguo mwe ciana ciake bare ciake no Githaku ni mamu wanyu mutumia riu ucio muciarite muria riu reke ndiki Githaku kia Wanjiru okay na ne ndutete ngina mburi ya Runana na ya Mwaki te ya Runano ni na ya haya tugithie rau hau na we no host atigana nao ni kamatimu Murage wewe kamatimu urokire guthinja haha are magwo kuruta ngina ngai ni kamatimu riu wewe kamatimu nona riu we ngina we na mbia uguo na we na kambuni no nene u ungiuka haria thuri turaria nyama na ngugi tukore we arutete cigana we tungimuigana nake kuria bukari we arutete cigana we watiriri ungiambia kuga gukite na V8 bora igora ihe V8 muiga mundu igagwo na ihe Ndu kira gitongo guo kana viandu harari okire okaigwo na ihe oka matimu na bote haria mbere muneagwo ngingo na mekua tuhu na we urutete cigana na igua nie ne ndutete ya thati ndie na mbere na ku interview munene kwira ndu kiria di kuhe kamatimu uhoro ngugi no agenia muno thank you very much Mr. Ngugi na we ni ugoka Muratina Festival he andu kirira ne goka nda kirira hindi okwa Muratina gukaheanwo kirira no ti kingi ningi ndukanogia andu Murage no agakoho no agakigua kirira thank you ndie na mbere Mr. Murage tageithia mwiroreri muthenya witu mwiroreri witu muthenya umuthi nie muthenya umuthi muri andu ega eroreri a Ngugi wa Karanja MC umuthi twarehwo ha igothe twarehwo na Mr. Elephant twarehwo na mundu ugwitwo Kubai riu cio ndo dio uri ukorwo ihana ni njitagwo Murage wa Muthanjia Pacific ha turi muthenya wa umuthi turi ndukere twatwikire agwika relocation ngwenda kumera ni gwakwa ngira mahenirie ni gwakwa ndukite ha na Bishop nio turi muthenya wa umuthi thutha wa NIBS College so oguo muiguire ndauga haria mwaka wa 2024 nitwagire na branch njeru ya Nairobi mweri 27 January mwaka ucio wa 2024 mweri wa 11 nitwagire na branch ingi kuria mwena wa Naikuru mweri 15 mweri 15 mweri wa 11 na mwaka ucio Ngugi Dithemba mweri 18 nitwatwikire akuhirwo ni nduka itu so kuma hindi yo tukoretwo tukirite tukoretwo tukiaria muno social media tondu ndikoretwo na haria tungihota kuonereria andu na hinya muingi ati kumera ni very right andu ni maroragia muno by the way ni go kuria social media makanjuri ni Kimurage akirite uguo kamenya inywe ti ndai hau na ni tumaundu arabanga ni tumundu arabanga bago abu no we bise ni uremagwo gwika maundu karimwo gwika maundu aya we bise muno ri ona tumenya mundu watinda aido no ri atinda agipost ingitire ni ndi bise ni ngora ndinde ya post njugage hihi andu acio mabuatire matikegire wakwirwo no ndi ya indo ucinde citwaraga pa cibuatire na gita cia karangu no cia karangu wira karangu ni wira ari mawira maingi wenda na ni na ni ari ngina manager umenye host ura twi nake aranyua andu arangi batekubuora host no yo aranyua kahwa nika onogo no kahwa no ndurakihe andu aria ora host kwenda guo ni noga muno mbugu mareria njukirire ri nuna ru interview ngedo cigana ni noga muno ru ninyenda go kindu gya kuni booster ona Murage ru ni athiri akimenya guo ni anjura kanyamu karia gakuwitirio no muthi ndari aragweta ciugo icio na ni arona energy yakwa no no acoke oneta tutana ruta wira na ni energy yaira gwitia tondu atiriri Ngugi andu aya ri nguthie nake supermarket waya wakwa ni arahura thimu no tuinire atiriri ni ndira hosta na kwa Ngugi
Bajiro, apotuke serious nendra hosta na kwa Ngugi. Mtu anyitana na Ngugi riu ni guthie. Ni kathi eweini content creator na ndatuika host twina Ngugi na ndira host murage. Nigukwariria. Sira mutumia uratwarithia guo. Riu Ngugi ni wakiona thako uria twina Ngugi. Ni nguona. Agera kwira ndajitikitie hindi mwene twakirio ngoi. Wathi nake supermarket ri. Na tondu ni ndiracama njohi ri. Ni nguthie ngagura ngwiciria ni raibena. Oro kuheana rugano rugie sama. Twathiaga magadi. Wathiaga ku? Magadi twakirwo uguo tuigati tutie na gwa guthie. Kundu kugu gwetagwo ndwe ni njera ngite. Uragenda njera ngite ora rinde rokire na iro. Kundu maundu maingi ni ndimwira kina kiugo giothe gia githungu uguo. Ni njuragi niki kurerwo ngamwira. Aru na ndatwikire PA. Ona ndenda ndikie ngaro ria na kiharia marute wira wira. Twera na atiriri nake handu wa Sunday urire uguo tutithimaga ndie ona ndoi magadi ni naku ndoi magadi we ni urwakinya magadi ana ndi ndathie no igwe ni ngiwe maundu maingi tondu iyo wari akanaga mwakitake twaiga tugithie ri magadi nake na swings ndarake mwira ni nigetha thabarĩ ndigakĩmboe mwina kubaini mũgũmũkua kubai hĩndĩ ũrauma kũrĩa gĩcagi ũguo akĩrĩ hĩndĩ ndĩramũrehire Nairobi ona ndagĩka icio nĩ ndĩmũtwarĩte Mombatha mũndũ ananyitana nani nĩ ũguo rĩu rĩ twegera supermarket tũkĩoe refreshment na akĩmera niĩ nĩ ngũkĩoya kĩndũ kĩrũrũi no ndingĩgĩthiĩ thabarĩ ĩyo yothe ũguo twathiĩ kũrĩa kwa Wine Spirit twakioya murage kiuga sawa inyuĩ kioya ici anyuĩ murage ndaiguire ici cianyu ndingĩhutia tareke thiĩ ngoe ciakwa ndamenya athiĩ rĩrĩ okũu kwa Wine athiĩ akĩona oĩ kĩndũ gĩothe kĩhana Delmonte nĩ Delmonte yũyũ na Wine ithatũ ciake ka price asa arĩ no igwe nĩ ũramenya njohi Wine ĩtagwo Casablanca Casablanca anyitĩte ithatũ Casablanca ithatũ na rĩu rĩ aciga harĩa rĩ ararigwo atĩ Wine ici rĩkĩ irakinyia ngiri ararigwo Delmonte ta yagĩire gũkũ ngiri ya manana rĩu twĩrĩtie atĩ ngĩona ndige gũkĩmũikia kĩrĩa mwaki-inĩ ndendaga mĩrĩhe ũmenye Casablanca nĩ ĩrĩ cama akĩaringire ngirathi igĩrĩ arumane no nĩ arĩhutagia Wine tondũ rĩu no ya kanitha tondũ rĩu njũrie Ngugi rĩ amũrie ũthi gĩathĩ nĩ ũrĩ warĩa gĩathĩ aca nauga tamũrage umĩte kũ kayo imĩte kũ we mũrage we ũtarĩ warĩa gĩathĩ taumĩte kũ kanitha yagũtire agwa gĩathĩ ni ndandongoragia brigade ni anga kuma ni nona brigade na PCA ni PCA ndauma itire ni ndari criminal ndathi form 1 ri ndari mundu uria muturiku muno ndi high school form 1 na form 2 so ni ndi ko no akire high school tor ni njira andu ni 8 ni majuga ni wewe ugaga kijete kiriku ni ajuga ni 7 arigwa nake ora iga Sio kubai no igwate umete ki na ni amurage tithe ko ni ma ai meta 122 ni ajindete ni ajindete kai tora ikarara haha Ngugi na ati nio tuikarite tari we na andu maraugire ati ndiracena na kubaine ngukigira ho we wicire gwe akinyite kirathi kiriku ni adigane no yakira 8 ni ajuga yakinyire no yakite 8 ni nenda yakira na ndaimire na 62 ningera nawe riu ni ndatigire form 2 tugicagura subject riu ni ndacagurire ngirigaca ndacaguraga harĩ na nduga mundu gwitwo ngirigaca gwita ngirigaca rĩ umenya ndĩra kũrĩa thutha wa Nyeri wawĩyũmĩrĩrie ngirigaca wa mũmũ agriculture gwetagwo so gwahĩtanagia na mwarimũ mũno tondũ no nginya tũngĩathire kũrĩma kamũgũnda twarĩmaga na tondũ niĩ rĩu niĩ ndiakĩrĩ na gwitũ rĩ so banga nĩ kũhoya twahoyaga wa kũrĩmĩra no ngaita banga rĩ nganegenio muno ngikinya handu ngiriukirwo ngiriwo we ni uracoka kundanga muno mwarimu kĩongo tondũ atĩrĩ bithi ĩno nĩguo yonekire na mathĩna ndĩraigana nĩ gũkombetwo na mũtirahũna na ndikũnĩte twarĩaga rĩrĩ arĩa marereirwo kĩeni nĩ moĩ twarĩaga mĩbebe yarĩagwo ta igwa arĩa moĩ kĩeni nĩ moĩ mĩbebe nĩ tũrĩte ona ithuĩ twa ona mĩbebe no nginya tũngĩarĩire he andũ marĩ kothi ya gũcagũra karĩa gatu kau gatune gakorwo na cama mũingĩ mũno withia atĩa
mundu watindira mundu gukuite kadici na tiri ni getha aingire kirathi acoke mwarimu athi akukwira ari ati banga ngati ndunoka na banga kondo nakuwa irio wakua ndithi ikiritwo tiri tondu mwarimu ni aroraga irio ni getha uingire ni getha muingire ri weigua murage ikiraga tiri ni getha muingire cukuru na mundu ekagirwo na kagoto aca ni endia kirathi we wekagira ki so muingiraga na wenge wakua kadici wakahura tiri nuthu kama kadi urite thina ni ubatie kuriaga indo njega ni ubatie kuria indo njega na riu ati ukaria ndio murage ona akira ukinywa kanyamu kega ndiki murage sofari we ni wiriraga hau waregire cukuru ndio wakinyokerira ndieriraga tondu atiriri kiria ndabatara kwandikirwo ni nguraio kandika ni ngwira Jimmy andike so ri ni ndingirira we ndio wagithomire giake koguo mundu wi hau muciari ungiko hau one mwana wake ndarenda cukuru ni atige kuringiririo muno no ndi ngiwo ni aringiririo nie nona ciringi mbeca nigetha anyamwe ndikwenda cukuru taru itiri ni mutiko twekaga tondu reke ngwiro gwika mutiko niki uyu mutiko tondu wi muhutu ngugi mutiko ni gutiki mutiko ni riri hindi yo ndikaga kuhandra rice kwari a b ona ithuĩ nĩguo twathoma gĩa gũticarĩ na nĩakabisa ndaiga wandu ngaselect kau nyama nĩ ndaiga atĩrĩrĩ ĩno nena nĩ ĩrĩkũ njega ngai atoĩ no ĩno wona kĩ watongoria kĩrathi ũgakorwo ũtongoretie mwena ũrĩa nĩ ndwaheagwo andũ arĩa matongoretie nĩ maheagwo kĩrai no nĩ mwena kũrĩ mwena wa namba ĩmwe ũtarĩ watongoria mwena ũrĩa ũngĩ rĩ pamutika aya etareke inde mwere rugano rwa muthuri murata akwa uretwo he muthuri turari nake na andu ingine mamwetagwo protisa njuka mwana muigua ciana ciake anjiria itithia ya cukuru na ciana itathia ya cukuru na riu ni kurakinyite handu cibu agoka magĩuka kumunyita tondu makimwirire ndathia ya cukuru na no nginya ciana igithome agitwira atiriri oriri cibu atiriri ati eta tisa tondu kwao maciaritwo mari andu kenda maciarwo mari andu kenda ri andu acio angi othe ni mathomire we aciaritwo wa kenda no ari wa kenda acio angi othe ni mathomire no we ndathomire na rora maundu macio angi uria mathiete ri akona make ni mumega akiuria cibu atiriri ungĩnjĩra thomiri ciana ciakwa nĩ gĩtũmi na nĩ gĩtiandeithirie na mũndũ ũcio nĩ ũria kĩũria legit na ena we nĩwe ũthomithagia ciana ciake agacithomithia we mwarimũ maũndũ marĩa mabatie kũmenya na nĩ ciana nginya ireka content creation karĩ kubai ngũgĩ kĩngũhe scenario na ngũhe nani niĩ ngũrĩte na mathĩna marĩa matarĩ ma gwĩtua no niĩ kuma mũthenya ũrĩa ndatigire cukuru ũguo to ndikanaga mami akombete ngirinyanya na nĩ arĩrĩte ũtukũ ũcio so ndaĩ na macungu maingĩ ngĩthiĩ cukuru coke mwarimu athia negenie ndikanaga twarĩhagĩra mbeca icio bengi ndiathire gũcirĩha ngirinyanya icio wathire nacio kũ ndathire ngĩte maithikiri handũ hetagwo Mairũ-inya tondũ ndiacokire nao mũciĩ tondũ ndatuĩte matua niĩ ndirathoma so maithikiri ona ndingĩkwĩra nĩ wateithĩkire nayo ngĩoya ngari ku nginya Nyĩrĩ kuma mũthenya ũcio niĩ ndiũĩ thĩna nĩ ndakĩ muthenya ucio na ni brother akwa na sister akwa mathomeire hau na ngũgĩpa ithe ũguo mũragĩra iga nĩ nyonete andũ aingĩ mũno nginya twathomaga nao matuĩkĩte successful mũno no na andũ aya matathire secondary andũ amwe andũ gĩthomo ngakĩhĩngĩcaga andũ mũndũ ũrĩa nĩ amenyire atĩ ndaumĩra haha nĩ niĩ na Ngai wa atĩ we ũraiga atĩa reke maica ndũrĩ na gĩthomo atĩ we ũraiga atĩa rĩu nani ona nĩguo ona ningĩcokete kwandĩka andũ mũciĩ makanĩmĩra andũ matũkwĩra atĩrĩrĩ gĩthomo nĩ kĩa bata mũno tũtiaregana nakĩo gĩthomo nĩ kĩa bata mũno agĩkorwo ndũnyitaga ti ũtinda ũkĩringĩrĩria we mũrage we wa performaga atĩa thukuru you ta mũria warĩ average student kana wa performaga 128 no kwa yaba Rari 28 Aziake kama akana hareheire thĩna tumenya nĩ hareire thĩna no nĩ thĩna nĩ maĩ maingĩ tondũ atĩrĩ ndĩka maĩ kuma Rĩcaũ ndĩmatware gwa Kũng'ũ na rĩu na mwana ũcio arendwo akanyitwo na ndĩkĩrathi ndĩkĩrathi tha 10 ĩthire nĩ ndamenya ũndũ ũmwe maithikiri njahe maĩ na mũrungi nĩ 10 so mĩtũngi ĩtano nĩ ciringi 30 wambe ũtahe raundi ĩmwe ya ĩrĩa kĩrĩa gĩkũrĩo hwainĩ kwanyu no njokera ta raundi ĩngĩ ya kĩhĩ ya kũrĩa magumu
nĩ ndamenya wamenya atia niĩ ndamenya ũndũ ũmwe tondũ nĩ ndatongoragia natharĩ kuo na nĩ ngũtonga no by the mathĩna tataratĩrĩ mũndũ ciana cikĩinũka cukuru rĩ he mwana wakoraga kwa gwĩkutia nginya irio akamba akarĩa na agethamba na nĩ ekũrĩte ranji agakoma gĩtĩ-inĩ eterere gĩbindi na he mũrage ũramba gũthiĩ gũtaha maĩ ũtuĩre ng'ombe mwana ũcio nĩ angĩanyitire ũndũ ndangĩanyitire ũndũ mareretwo tofauti onake Ngai nũ Ngai mũmũtuaga ũ we ũtarĩ arĩa marĩ haha ihinda rĩu nĩ moĩ ndĩrauga ma thaa mũgwanja rĩ we ũgũkuĩte tĩri na kandici nĩguo thaa mũgwanja andũ maretwo twakwĩragwo wathiĩ harĩ ihĩwe rĩu ona ithuĩ nĩ ta primary school tũtakĩrĩa ranji niĩ nĩ ndikanya kwanja nĩ ndikana twĩka KCSE twĩka KCSE nĩ ndikana mami nĩ ndikana ndarĩ na biology paper 2 ya KCSE mami anjĩrie nyambe thiĩ ngarĩme tondũ nĩ akahanda rũciũ waru handũ rũciũ wĩna paper ya biology paper 2 na nĩ KCSE no yaciari gĩcagi matiko no horo ndai no horo na gĩthomo niĩ ndikũmũhenia ndireretwo na thĩno henda kĩũria ngenda kũria mũrage baitũ nĩ andĩkĩtwo tene niĩ ahũthire raici rĩ raici nĩkĩo gũkenagia mũno rĩu kuma watiga cukuru niĩ ũguo igua angiuga rĩ nĩ mbeca ndanyitire ndĩ mũnini tondũ igua ndatiga cukuru ndĩna mĩaka igana so no igua ndanjia gũthũkũma na niĩ ndirĩ ndanyua njohi maica makwa mothe kĩrĩa kĩanahingica no kuona mũndũ gũcera nani na ndanyue nĩ mũmũ ndagũra nĩ mũmũ ndarĩ anyua vaini agĩcamĩte mũratina no ndĩrona akĩte makinya marĩa mo tondũ ngĩkaigua mũndũ ambia kuga ĩno ĩngĩndacamaga no mũratina atĩ nĩ aracama njĩra-inĩ ĩrĩkũ niĩ ndingĩnyua no ndangwĩra mũrage ndangĩhutia niĩ ndikũmũhe niĩ nĩ ndanyua niĩ nĩ gũtiga ndatigire niĩ ndanyua ngathi na we ona ndũnyuĩte njohi we nĩ gwĩbundithia ũrebundithia na ndarĩtwo na thĩna rĩ niĩ kĩrĩa kĩanahingĩca ndanyitaga mbeca rĩngĩ ndatũmĩra mami mbeca ndamaking sure ena kanyamũ sisa yakwa nĩ arathoma no ũcio mũkũrũ kũrĩ niĩ nĩ arathoma kĩrĩa ndatigwo nakĩo rĩ ndaigaga nyũmba mũthenya ũrĩa ndĩngĩonekire tu rĩ nĩ Sunday ũmenye nĩ ndĩ na kĩrendio itũra rĩu kũrĩa ngomborete ufa so rĩ na wĩya indo so ithuĩ ndũgwĩta anake Sunday wĩya indo Sunday mũndũ eca indo etaga anake nĩ kwĩyonania weke tũmũitorogĩti hau ũguo Sunday wĩ iki mũndũ etaga nĩ ametaga kwamba kũmakania agacoka agebanga nĩ warĩ na girlfriend ngoretwo niĩ district mũno nĩ girlfriend wakwa inya nĩ mũtang'erire wakwa rĩ nowe mũtumia kana nĩ harĩ ũngĩ ayo yaririe na inazipini ya muwe akora handu kamukawa-inĩ ona rĩu thaa ici ndũĩ kũrĩa nĩ ĩriraga ma ako karatina nĩtũgũthiĩ twethe wathire kũ kacia no tuwe wakũregire na no ndamũtwarĩte hau kacia mũkawa-inĩ ũcio no tũmũrie atĩrĩrĩ mũrage hana anake arĩa mathomithagia nĩ ndamenya ũrĩa tũngĩ mũrage hana rĩrĩ nĩ anake ho mathomithagia mũndũ ũkarĩha school fees no anake ũkahikia ũgacoka ũgakora tire nake Ngai nũ haya ngũhĩrĩ igate niĩ ndamenya ũrĩa ta rĩu rĩrĩa ũgũthi Karatina ũhũrĩre mũrage ũmũrie atĩ ndĩ Karatina nĩ haingĩrĩa wamenya no na kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mũici ũcio nĩwe wakũregire kana nĩwe wamũregire niĩ ngoragwo district kidogo tondũ naniĩ nĩ ngoragwo nduĩte maica makwa ndĩagwĩra ndetwo na mathĩna so niĩ rĩrĩa ndonire ta enda gũthaka na maica aikaraga gwa tatawe so ndĩrenda athame nĩgetha ngĩgĩe mũciĩ ũcerage kuo ngaraci arenda athame bonanage ngĩgĩe gwa gũceraga na ndarenda nake ndarathama nake rĩrĩa athama na ndĩratũmĩra mbeca ciakwa athame nĩ rĩrĩa aranjĩra ihinda tikinyire ke rĩu nyambe menyereke rĩu tũhe mwaka ũngĩ ũmwe nĩwamũheaga mbia tondũ andũ aya nao maregagĩra secondary marĩagwo mbia nĩ ahikie matanjamũkagĩrwo ũkoraga nĩ matwa we ndũthomete na ũtwarĩte ũngĩ university ndakarĩkia nayo task ĩcima yathomithĩti mũirĩtu nginya university arĩkia nĩ megũikarania ndagwĩra ndingĩgũthomithia nginya no ngĩyo ũngĩruta gwakwa ũtathomete
Ikare. Makinya hau. Ndako kwa andu mutana reka tuigue. Kwa andu murega ekwenda kwiriturura. Aiga atiri kwa handu hangi ahingicire ne. Kwa andu kuite. Ni kuite uguo ni ndikagiriria. Koguo we muturire waku wothe murage wana kona girlfriend igiri tu. Only that. Girlfriend na mutumia. Na kwina ngugi. Tutigare na ndeto icio. Kugirira na wege sasa gikia nyukuria. Kimende moko. Waumira. Ngugiwe wanakona ngiria rigi ni umire Nyeri wathie kumutwara umagarie ni mundu raikara kwa tata we kwa kana kwa nyini na no nginya kinye mbere ya 7 kana 6 acha rigi ni etwo themwe na nuthu so nayo akinya ngari acererwo ndio gutia kiri watho ona andu manakihika ni gucererwo ndagika 10 murango kahingwo kora ne guthi kuragwo ira idio relationship idio migite miakeni we uri girlfriend yake ya mbere nayo kuvaito heru rugendo rwa kurwa ma girlfriend ndwa girlfriend toka rugendo ni uri wakoro na girlfriend eni wa mbere ya riu wa mbere ya riu ari ani ani atura ni arona uria utambire nenda-ini riu ndiraigete nä ngå må post njåria kana nä arona å rä a thereme maheni ukiuma kwä yani ukiuma kwä yani ĩni ngĩthiĩ gwĩ Teresia ngiuma gwĩ Teresia ngĩthiĩ gwĩ Karo ngiuma gwĩ Karo nĩkĩ Kawamaka kuvaia hana tatuithagio mahuti kwa girlfriend na mamwendeire gĩũke kĩrute wĩra kwao amenya atĩ niĩ ndagĩtindaga korwo ngĩruta wĩra kwanza mamuga manyendete nĩ Rabani ũtagwo Rabani nĩ Jakubu kũrĩa kwa Rabani miaka 14 nĩ rũgendo rwakwa rwa girlfriend rĩ tũngĩambia haha rĩ cũĩ no no ĩthirie tũtigane na ruo ndĩraringiuga atĩ njũragio harĩa nginyĩte njũragio harĩa nginyĩte kana wĩke atĩrĩ ndũkamũria harĩa akinyĩte mũri mwaka ũyũ kone no metie wa Njirũ biũ mwaka ũndũ no metie mwaka ũndũ nĩ imanja ya kĩhiko ndiĩ ndĩrauma nĩ atigĩtie hanini mũthenya ũngĩ tigana ndeto icio ngũkie mũciĩ thukie muciĩ rĩu rĩ kĩũria kĩngĩtio nĩ atĩrĩ rĩu rĩ twĩ kũndũ gũkũ Mũrage wacoka ũka kwambĩrĩria kambuni ya Modern Furniture rĩ na we nĩwe host ũririkane Mũrage wambia kambuni ya Modern Furniture rĩ Modern Furniture Pacific rĩ no katirĩ yari uke mwaka wa 2022 Jimmy no akwe tondu Jimmy rĩ Jimmy ntugũragwo tukiaria nake twajirie kwenda tondu wa muciĩ cousin yakwa so ni twaragia nake mũno ni ndi mundu uria uraigwa ndakwira atiriri kuvaia kuragia Jimmy ni umwe Jimmy manager Jimmy ni manager tondu mundu ũngĩ nĩaranjũrĩtie atĩ we tuwe manager ndi wa maundu o mundu nĩ ari maundu maria makiria na department icio rĩu bote akoragwo arũgamĩire mwena wa online rĩu mundu ũngĩ nĩaranjũrĩtie atĩrĩrĩ Jimmy ndako Facebook nĩaranjũrĩtie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathĩra tumana Mũrage mena mwanake ũmwe matindana akũwĩu Ndamũra ũcio arega ũndũ ndũngĩhotana naguo ũcio rĩu nake nĩwe kuga no nĩ makũranĩtie na Mũrage nĩ royalty mũno maimanĩtie kũnene mũno exactly twajanirie tũrĩ vijana Jimmy we arĩ wĩra-inĩ wa mbaũ Jimmy rĩ athomete athomeire haha JKUAT ena degree ciganona ena diploma so cukuru ya rĩu wanyita point ya Mũrage wamenya ndũnathoma kara na mũndũ mũthomu haha mũikarage nake ha tondũ inyuothe nĩ mũrabatarana nĩkĩo ona maũndũ make nĩkĩo mũtiranagia na kubai ni tharĩra guo nĩ mũthomu wa nduka yakwa rĩ goka atirĩrĩ tũtigire nĩ watiga cukuru ndatiga cukuru nĩ wathire kothi ya mbaũ ka wambire gũthikũruta kĩ thiĩte Kware ndina ngiri 8 ngiri ici 8 rĩ nĩ iria ngũhetwo nĩ mami iria igũkombetwo ngarĩhe cukuru thiĩ cukuru ndathiĩ ndate maithikiri mairo 4 ndahaimba ngari ndarĩha 250 Mĩrĩrandi kwa nginya Nyĩrĩ ndakinya Nyĩrĩ rĩ kĩogo gĩakwa gĩtina njĩra ngeikarie kĩanjĩra thiĩte gwĩ cũcũ ndathiĩ gwĩ cũcũ cũcũ ahũrĩra mami thimũ amwĩra Mũrage arĩ gũkũ nĩkĩ atanathiĩ cukuru mami amwĩra aca nĩ njũĩ cukuru tondũ ona ndĩmũheire mbeca na niĩ nĩ nduire ndigũgĩthoma so cũcũ anjĩrire ndauga umagare
akindwara nginya thitiji agitiga na haimba ngari nigetha njoke ku muciĩ njoke muciĩ na niĩ ndĩ tau ndaumĩire Kĩawara ngĩoya ngari ingĩ ya gũcoka Nyĩrĩ ngĩmenya rĩu tondũ ndicoka gwa cucu rĩ ndathire handũ hetagwo scooter ngĩkombora kanyũmba ngiri na ngiri nyanya ndikĩrĩ millionaire na ndĩrakinya na ndithi ana ndithi ngĩka mathabu mahũthũ uria baba wanyu ekaga ri niguo ngihota gwika kwa na ihenya ndekire mathabu makwa ma na ihenya Kware ni kwi mundu njui ndihure Kware ndathire thiete Kware so ndiakinyire mucii ndukwirwo wi munini Kware tondu angĩkorwo thaa ici ndũrĩ waneneha rĩu ndĩ wake ndi mundu ũrĩa wĩhenda ndasara ena nguo na ndasara mwenyewe rĩu ndĩrona igana mũrage ndikuo niguo ndirenda Kware wathi kũhũra maiga kana wathi gwĩka atĩa ndathiĩ rĩu kũtuĩka mũndũ wa moko tondu thithi agithiaga gucerera baba ngona atiriri ni gukoragwo na andu a moko mekiraga handiko na mekaga tundu tuhuthu so ndathii ri ndathire muthenya wa mbere ngikiona kawira ndinuka na matatu ngimenya hi wĩngiri nyanya na matatu aca ni irarutwo merĩ ma tigiti na ni irarutirwo mangĩ mangiuma Kĩawara harĩa nathukumire matatu ri na ndaumĩra thaa 10 ri ndambire ngikũrũka ngĩthiĩ nginya taũni ya Nyĩrĩ ngĩthiĩ ngĩgũra thitobu na kamuringiti na kamatrithi na ngikombora nyumba ya ciringi 250 na ngianjia maisha no riu ri he mundu wi handu uraturika ni 2012 he mundu wi handu uraturika na niwe mami aroria murage kuna nduri thimu to ndinakinya na nduri thimu na ndire thimu na nigwetereirwo nginye to nijigirwo matatu na ndinakinya nduri muiritu ati ni akuga ni uhiki Muthenya ũngĩ mami ũcio ra twĩrake nĩ mũnene mũno no thiĩte waredi ĩni thiĩra mbere nĩ kwandĩkwo inoro thiĩra mbere andũ gũtiga wĩra haya so niĩ rĩ ũcio niĩ ndaikũrũka ucio mami ikuruka na atumia a kanitha ndio atumia uria mekaga na guthia ri wiki akuire atumia a kanitha mathiruku makakunjaria Nyĩrĩ tondu ndinagikinya so ndakinya Nyĩrĩ ri mami yoka na akimenya kuri andi mangora Kware tondu mundu angikiriga uria gucario anjuria riu uga nduguthoma mami agithia gitwa rucamio tuguthoma ngirura uikaigwo kakuhurwo kuria kakuhurwo uciari na kuhurwo wira-ini na wetike mamu arenda ngina hau umenwo tondu rucio ni ukahota kuharoka ni kuhurio na wetike mamu ao hana cucu wao ri cucu aramukinya ngari ni agaikara geterere kure riu Kware ni waigatwo Kware riu ni ndora haya ndokire aria ndokire naho guikara ndoka guikara taka mugegeri ndoka guikara scooter handu gwicurania ikana njoke muci ni ndengeririo mu aja na ndatua matu ndoga ndigucoka no matua ma ndatua ni undu wa ni nyonaga mami akiriro hwaini aingite maitho uguo na aririre niki aririre tondu atiriri baba uma ni uma atume mbeca no baba ri ni anyuire tuothe very sad baba wanyu na niki baba wanyu anyua njohi baba wanyu dadi alikuwa anakunywa hiyo na ngiathoire njohi so arariro hwaini uguo no ndarenda wone so araikara uguo ukona maithori makiumirira guku so ni undu wa andu makiragiriria maruo maingi muno atumia tingi matakona ngai ni undu wa we unagona Wanjirũ waya ni akona ngai na muthenya uyu ngiuka igwa dadi warora uria araikara we nduiguagira Wanjirũ waya yatha atuma magana matatu tugacokwo ni thango igwa ni maria na ni ndindona maica makwa dadi na mam makirwa ni ndaigua baba ni anyuaga thigara ndindamona akinyua eva ni ndaigua baba ni anyuaga njohi ndindamona anyuite kana emuriu witũ nĩ twamwana no ora Kware ni ndora riu ni wacoka haria scooter hau ni ho reci makora ringi oho maragutire cinaki ni ndiramenya uria mokaga ndiramenya no na ndire thimu so aria ndathire guikara ri magorire o hau njikaire thi ngiciria ni njoke naku no menye ndiri ona mbia na ire haha ucio na nicio iratura mamu wanyu ni pesa ciatindĩka mamu Kenya women kana kubato ni guba ari kana mwana ucio na ngirinyanya akaiga ni tuthi ona kana kĩgani ikũbũraga so menye mami ri aria ngorire ri ni ndeihuririe ngiuga ati mwandu tari wani ni ngwiyura
no riu ni kumatisha ni uria riu majaga igiri ni twari atisi aciarie ni tukuyuraga uria mundu akenyikia kaba mundu ndagiko ndathi kuyura ni hore to mamu wanyu kona tata wanyu ugathi ko nya matibatiza nya matira mamati kero mio kaigua ndiragaria ade wa matiza ni ndareta baba wakunyagwo ni cucu guo guku ndika ni mwakunyagwo guku ukauma ironda guku ate kuvayari gate undu erite u ni ndareta baba ndathi gutuika sababu na ngamwira kwe ngari ya kanja ya ruci so ni ri ni aya magoreire maiguo makijia kana urenda atia ngimera ni ngwenda kothi makijuria ngwenda kothi iriku ngimera bao icio ndingira boxi na bao wecirie tu horo wa bao na nduma we hakiri ciaku ciuma kware mahiga tondu ndaturite ni survive na ndareraga mbuku ono ndakaga ciaga cia nguku so nduria ndonaga ungindeithia na ihenya ri ni bao ona no tukuria atiriri wi mwana munini wori ukenda gwatuika ki oigire ki nie elemara ndire ndorio ngatwika ki tondu ndiai na mundu wa kunjuria ona kwanyu arimu akwanyu matiamuragia arimu na rabu nie ni ndagiagwo muno ndatumagira guoko kwa left so nginya ndahuragwa ngandumire guoko kwa right so nie cukuru ndi ndakondi ndugu nayo okay koguo thukuru ni mware manirwo nayo tene kothi ya baulu no arirwo ndarirwo nderwo na ni njoke ku kwi mami kieni ndacoka haria ndatwarwo kothi ya bao ri ni ndarora riri tuna handu hati taho ndirenda ndukauma ndugathie handu ngithie one ndukaumira fundi uyu nawe mwenyewe ri ugathie handu ari ndeithia wina kioneki kinene gwi fundi uyu ukira boko andiki so na ndina abia mu kimenya we ndigũkwariria we mami ri ni ngucoka Nyeri ni akiri ciakwa cianjirire tena ujokio Nyeri no na kundu guku nikuo kaumirira ngicoka Nyeri wetagwo yari kanani ngicoka Nyeri ringi njethera kiugo kingitwarana na nyamu yo tuthia na mbere getha ndikie eroreri maigua nginya kiugo ni njuri no acoka Nyeri ndacoka Nyeri ri ni ndathire ndihurite handu hetagwo ha Saimo ni mwene na Saimo ni ndiamui okay ni handu ni kwari na ithei nyingi cia mbao cia raini so ni ndathire ndihurite au na ngimera ndenda gwibundithia wira bahati baba akimenya hari andi agituma ciringi 10,000 fundithio wira uti mbeca ingi ndanarihirwo kuku nginenie to ndari na kiori ndaingirire kuhura sandpaper ngihura sandpaper thiku ya gatatu ri mundu mwe akiona kio giakwa hau hari mabundi macio na ni mathiaga wira wanja wao kama wa drop naki akinjoya akijia tuithiaga nawe hwaini akijia ndiko ya ciringi 600 muthenya riu wira wakwa ari wa gutinangia bodi so no igwa ndiheagwo 600 na ndirutagwo wira ki tuhu yo ngithie ku ndukiri na bia riu kweri ni mathabu makwa ni maingirana ngai ni atuma maingirane ngai wa kuma ndatiga cukuru ni ndari oni thina so ndina 600 muthenya na ndirarihwo tigiti na ndirabudithio tigiti na ndirarihwo tigiti na ndiraheo gya kuria na gya kunyua no igana tani he ngiagia ukondi na mbeca ngiye gutumira mami mbeca nginya kaja ai wa uta mbeca kuweno ngo ni amaka he ni wango muraia unu wambia guthukuma kwi baba wa aikaraga gwa tata so rudu ya direka twa mbeca ri tondu ndio ndu ngi direka wa mbeca ri ndathie wira ndiraria kumutwa kuri urahe wira ku ndiraria ngiuka gwa ini ngoka ngaria gwa tata magana matatu mako kuyo ndiramahutia makwa mothe ndimaikaga mothe kai njohi ndituhitagira so ndagire ngombore kanyumba ndakombora kanyumba ndithina wonire so mami ni majia kuitura abone tondu weka uri waenda magana matatu ngikaga atia nabo turakiheri mere ma njohi ndira mbere burere tumenyete njohi ndere ndio nginya ndina miaka ya kibandi ndikinyitie miaka ya kibandi so mundu wakumenya amenyaga tene so ina kiredio ndagura kiredio tata akaigua murage ri ni arakomulika nyumba ka 2,000 na ina kiredio so majirie gwiciria atiri mwana ki uyu ri na ndauga kuri arathi na ni kothi arathiaga ri arauta mbeca ni kuiya of course you giciririo niki ya ciari na ndionekaga kuma mande nginya Saturday nyonekaga Sunday tu riu tanjira atiriri kothi uriuka kumimenyera hafiu utuike no watuika ndamenya kothi ri oi ndamenyire kothi ngirago tu 600 tondu mendigia saltire munene wakwa so ndamenya kothi
na ndamenya riu fundi ari hagwo ngiri ya meri no akagite kigima acha ndira kigina gwa kabudi ni by the way ni ndi fundi uria uimie nayo we no wake itina no mo ndenda murage wake gite kimwe yothe ukirikie ndi fundi uria uimie icureke ngurire ndi mundu uria uyu hostima nayo miena yothe eka gite nawe utigirire ni wakiriki no uririkane gwaka gite tumwikirite life tumwikirite life atiko ni hakiki muthenya umwe twoka kindu gitariganagira ni kothi haha Saimori Saimori no ho ha werutira ri no ho uricoka kwandikwo wira acha niĩ no igwa ndathie twathia mawĩra manja gwaka kwene mawa drop na kinaki twi Nairobi haya twi Githumo twi Naikuru gwaka mawa drop twi Nyeri twi na ndathiũrũka mũno so tũicoka he andũ he tũtiro twakagwo indo ici ciakagwo cia ona nĩ indo ici cio kwĩcagi-inĩ cia kũiga ikombe thani indo ici cianjirie gwakwo unit cianjirie gwakwo na mbũri wĩna woro unit ndia ĩcagi mũndũ atambũrĩtwo na woro unit so mũnene wakwa rĩ rĩu kũrarorwo itĩ kũhĩndĩ kwaroragwo ndirũ ndirũ ikombe cia ngirathi na kinaki TV kaiga no ũgatũrĩtio hau so umenye tutiro turi haria ndarikirie kumenya wira ri haria twathire waka shop na munene wakwa toni aheagwo wira wa gwaka ndirũ tondu ena macini ri ngirwo ndirũ ri hago ngiri 3 na nini ndatigagwo hau njaki so ngona cirako ndirũ cigana 3 wiki na nini ndiraciaka no juma ngiri 3 maita matũ nĩ mbia cigana 18 niĩ ngũthagwo kĩ harĩ 600 wiki 600 gũthagwo 36 wiki so ngika mathabu kana ndituika nani ndaitia ri ungitani uria mundu ekaga mathabu ndikitania majitikire ugu ndire ni munene o wa gukundoka ndimwakagire ndetikire umenye ni ndate wira muno uri wa matandatu andũ nĩ mekaga atĩ nĩ marĩ fear iho ya gũtigwo fear of unknown haya ũriuma hau ũthiĩ wandĩkwo rĩu handũ hangĩ aca o hau noho wandĩkirwo rĩu wĩra rĩu twacoka wĩra rĩ kũrĩa tuthiaga maira manja rĩ ndahũragirwo thimũ rĩu haha ngĩrwo atĩrĩrĩ akuire ũkĩnjakire gatiro weekend reke ndathire mũthenya ũmwe Saturday na Sunday ngĩaka gatiro ngĩhutirio rĩu 3 nyita na ndikũ 2 na ndimba nĩ ciakwa nĩ ndutĩte wĩra ũyũ na kijia mati nĩ ũgoka ngĩmwĩra nĩ ngoka no rĩu kĩrĩa ũgeka nĩ ngũhenania tondũ ngũhenia mũnene wakwa ũcio ndigakorwo wiki ĩno nawe make sure rĩ harĩa ndĩrakĩra rĩ ndironeka njakĩre na hau thutha ya kawiki ĩmwe ngĩona atĩ athũkũma ciringi ngiri 21 rĩ ũgũtwara kwĩ icio ciothe no mathabu ndĩrĩ ona reke ngwĩre nona ni mbeca ndaigaga thutha wa gĩtanda kaiga ũtanda twarĩ ho na nginya thaa ici nĩ twendagio tũkoragwo na tũbox mwena ũyũ na ndũkenaga ribunji haha mbere rĩu tondũ ndikinyĩtie mĩaka ya kũiga mbeca rĩ ndatũmĩra mami cigana rĩ ndahiraga na so hau nĩ wanake monoririe ciringi ngiri 300 nĩ ũrĩ waiywo nini anake mokite guthikiriria rwimbo gwakwa tondu ndirenda moke mathikiririe rwimbo gwakwa Sunday mumenye ni ndi rwimbo so kumenya ngina ndatu riu rekaga ũguo kabange anyuite mwana mbeca ciarĩ ngiri 300 ciakwa rĩ mangĩacirire ci 150 150 ĩngenetie rĩu nĩ wathi hathara tũtondu atĩa gwathiĩ nĩgetha wĩiyo na twega story nĩ maragĩũka rwĩmbo to nginya ngakĩmera ndĩrathũkũma nĩ mwanake nĩ ataga kamera nini ngona kanyamũ rĩu ngwiciria he kĩmwe kĩamenyire atĩrĩ harĩa njigaga so icio kasande rwĩmbo rĩ ngwiciria ngĩthiĩ kĩoro rĩ ngĩkĩruta ciothe na gĩkĩhi ngĩthiĩ gũtara tondũ ndataraga mbeca ciakwa o hwaĩ-inĩ rĩ ngaciaga nĩ ũrĩ ngauga ici nĩ ciakwa gĩthiĩ kũrora ngĩkora atĩ ngĩmahũrĩra othe arauga tinie so kuma ukiuga atĩrĩrĩ gwakwa ndikaingĩra mwanake rĩngĩ ever taka mundu akuonoretie ngiri 300 hĩndĩ ĩyo nĩ mbeca nyingĩ mũno is like a million ũmũthĩ no niĩ ndĩ ũbundi-inĩ rĩ ndĩ mũndũ ũrĩa wathũkũmaga China nginya ciringi ngiri 40 ndĩmwandĩkwo wiki ngiri 40 wiki ĩni kaĩ thaa ici mabundi matathũkũma kora uthia mathũkũmaga mbeca tutige horo ũyũ wa content creation tuĩke bundi haya rĩu rĩ ũkĩoka kũiga wĩra waku rĩu rĩ nĩ ũrahoywo wĩra haha wĩrute wĩra ngothi ndingĩgoka kũiga wĩra wakwa wake gĩtĩ kĩarie na ndarĩarire wĩra-inĩ mĩaka 5 hau nĩho andũ matandastandaga kĩndũ kĩega kiumaga hega tondũ ndagire na sacrifice na nderaga njimio mũthenya rĩu ndiga wĩra wakwa rĩu rĩu rĩ harĩa nginyĩte nĩ ndiga wĩra wakwa ngeka tũmathabu ũrĩa mũndũ ekaga tũmathabu twake
na tondu nini ndacivaga muno ri Jimmy mwahotanaga atia na ni muthomu na we nduri muthomu mutingihotana mwahotana atia we utari muthomu nake muthomu riu tondu we ni arathoma guku ri ni ndokaga kumucerera nake na kio so na ithuĩ nĩtũiguithanitie nĩ mũndũ ũrĩa rĩrĩ no ũrĩa mũngĩmenyerana kuma mũrĩ anini so ndagia tũndũ ndĩrabatara ndĩraga Jimmy atĩ ndĩrabatara kaũndũ fulani na ndĩrona hata ndĩrahĩngĩcwo ta njĩra ũrĩa hara Jimmy ndarĩaga kũnjĩra so nona nĩ mũndũ twahotanĩte kuma tene na nĩtwakombanaga nĩ mũndũ ũrĩa tu tũngĩakombanire ndi mũndũ ũrĩa ndingĩetirie matano na nĩ mũndũ ũrĩa angĩenjetirie matano ndĩmũhe itarĩ na nganja nani ndĩ mũndũ ũmwe tũkombanagĩra acio angĩ so ndio kombe kwenda fuliza mbeca yakiria ciringi noti igĩrĩ so tũrĩ ngira Jimmy atĩrĩrĩ rĩu na ndĩiga wĩra rĩu nĩ nginyire nginya mĩaka ya kĩbandĩ no no niĩ no thũkũmaga so ngira Jimmy nĩ ngũhingũra M-Pesa ino ya KCB ino igaga mbeca na M-Pesa o wiki ndaiga tũbeca tũrĩa ndaiga thutha wa mĩeri ĩrĩ ngagũra macini ũguo nĩguo ndanjirie so mathabu makwa maingĩraga 2022 ũkaiga wĩra ũcio ni ndahikania 2018 mutumia mũkũrutana nake kũ ni mutumia wakwa ni harĩa twahetwo nyũmba thutha rĩ tondu nyũmba twahetwo rĩ itakire mami rĩ kwao ni kwari mbere itu so ndakombaga cukari kwao o mari dynasty reke kwĩre nĩ gũkagia ngũgi ati no ukatire madamu wa munene handu kombaga uri mugode yake uri agurukaga uyu akiguo gwitagwo kwikira ngo kunde kwihoria kunde kuokururia haria mukomba oracio bareta kururia ingĩatũmirwo nĩ mami ngakombe handũ ndĩrenda mũhiki itangĩgĩthiĩ ningĩthiĩ ngakwĩra njũraga ona wĩ mami witũ ngakombe handũ ndĩrendana rĩu rĩ mũtumia rĩu wambũra wendagia nduka rĩmwe rĩu menye rĩ niĩ tondũ ndĩna tũbeca rĩ ndathiaga ngĩrĩha gathirĩ no anyita ngĩrĩhĩra mami gathirĩ ga cukari aroete na kĩrĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ kũrathiĩ atĩa rĩu nĩ ũrona mũrage ĩtiranĩtie na gatuka haha ndaikara ona ndĩkabundĩ kwaje aitwa Gibo Gibson nĩ ũrona mũrage akĩria kwĩihoria sasa ni maviti tu na ngaragira muno kana akamugeithira iko wanyua akakwe maundu maritu ati murage athi gukatira nduka-ini ati agakora wazipi na gikuyui akire wendagia wanyua metaraga wanyua ni egwetaraga atia tukia wekaga ri uria muritu gukatia mundu wi nduka-ini ri he mundu ungi ukoroka customer maikara magiukaga abu no witware hathara tondu ikara ugetia soda ukona riri ndurenda guthianga na customer ni mokire muno ugetie ngi no umio nyuite soda ithathatũ we ũkĩndendaga wa hoteli ndarĩaga matumbĩ maita mana magĩthũkĩra ndathiĩ ngagurugĩrwo ruga nocio wonaga torenda tiwe ũikagia so ugathagu kagathũka na ngani ngũra we nĩ ũngathire mu nyina zipi naguo nĩ kage strict rĩ mũrĩcoka gwĩ ndathiĩ ndakora Njenga ndamũra atĩrĩrĩ Njenga no ũnjarĩrie kawĩra mũtumia wakwa one hakũrokaga anjĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ he mũirĩtu ũrathiĩ kũgĩa mwana no amũnyitĩrĩre arandĩkwo rĩu kũ arandĩkwo Naivas so athire Naivas agĩthiĩ mĩeri ĩyo athiaga kũmũnyitĩrĩra agĩthiĩ mĩeri ĩtandatũ athiĩ mĩeri ĩtandatũ harĩa acokeirie wĩra rĩ harĩa Inaz athire wĩra rĩ agĩũka rĩ kũgĩa mwana rĩ tondu mwana wakwa ni wa 2020 ni wa 2020 nĩ agĩire mwana uthire nĩ agĩire mwana nginya nĩ mwana ndu atigithiri mundu wĩra rĩu ena mwana mwana nĩ yoka no ndũnakĩmũria maũndũ ma mũrĩo Januari 10 haya na nĩ hĩndĩ ĩyo covid hano haya na rĩu ndina nginyagia na hau ũguo tũgũkinyĩte rĩ nĩ rĩa mbere andũ hangĩ tũiguire tũtigwĩte ona ũtanathi nĩ ũrĩ mwana nja ya kĩhiko niĩ ndirĩ we nĩ ũrĩ ona tiarĩ atĩ kũgĩwe nĩ ũrĩ aca niĩ ndirĩ aca kũringana na ũrĩa ndakarĩ kũgĩa karĩ kũgĩa mwana nja wa kĩhiko
andå ingä nä marä we kuva-inä å rä we mboco we waiga aca ndä wagå ra nja wa kä hiko niä kothi ndioka ngatwo wä ra twerwo atä rä rä ndimenyaga nä kä andå wahikania rä å rarä wä ra handå no nginya gå ke kä å ndå kä ritå ndimenyaga gå koragwo å kä enda kå gererio maå nä ngoma gå challenge kä hiko nona ta maå ndå mau kana karango aragerera nä gå challenge å kä hiko gä akara gå kuma hau gä gå gä korwo gä very strong ĩni ona bati magĩcoka no guo DJ mo maracokanio mareka hiki mageko meke ũngĩ tũrũgamĩrĩre guo kũrathiĩ na tũrũgamĩrĩre ĩni tuahĩte iremba rĩu no covid nĩ yoka na twerwo he hĩndĩ yakinyire thaa ĩmwe tũkĩrwo tũikorwo tũingĩte by thaa ĩmwe na gũtuĩka andũ matingĩkĩra Nairobi handũ hana andũ matingĩkĩra hana so rĩ na ndatigithio wĩra watigithio nũ nĩkĩ nĩ mũnene wakwa agũtigithio nĩkĩ kindu ndarĩkire kũmenya gĩa bata ta soja kana mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire wĩra watigithio nĩkĩ ithuĩ ũyũ ũgĩtigaga ũtigagwo wĩra ithuĩ ndiarwo tũtigwo wĩra ithuothe wĩra gũtirĩ so mũndũ ũrĩa ũngĩtigwo wĩra kũ ithuĩ ti mũrũ soja nohe ũtabutirwo ũragĩbutwo na wĩra nĩ watigwo no nĩ ũrĩroraga nĩwe ũrĩroraga by the way ũrĩa waigaia ũtigwo marĩ wĩra nĩ mũgĩte mwana ĩni rĩu ũguo ati akĩnditũhĩra ndarigwo atĩrĩrĩ hi mahĩti maiguaga maũndũ naguo ũcĩvaga rĩ no rĩu ũcĩvĩte macini hamwe na macini rĩ ona ũngĩrora ngathĩti ĩyo ya Daily Nation ĩrayũkĩtwo yandĩkĩtwo ma ndarĩ na ngiri igana rĩa 50 na ndarĩ na macini cia wothe ngiri 300 ma kĩndũ so ndarĩ na ngiri 500 no iria ndĩ nacio cash ni 150 nĩ ndakinya mũciĩ ndanjia kwĩyũrania ndahũrĩra Jimmy ona Jimmy harĩa arĩ wĩra rĩ nĩ gwakwamĩte so ngĩhũrĩra Jimmy ngĩmwĩra atĩrĩrĩ he handũ ndetirwo ona mbae yanjĩtirwo kawĩra rĩu nĩ gwakwama rĩ rĩu nĩ gwakwama kũma nga wĩ wiki igĩrĩ ũtarĩ wĩra ndũria mũtumia wakwa rĩu kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũgũthama kanyũmba gaka tondũ no kũhĩtane tũthiĩ kanyũmba ka raibu akĩnjĩra mbere ya tũthame rĩ mbeca ici wĩnacio na tondũ wĩna macini rĩ na tondũ nĩ wiki ona umĩraga wĩra ũtukũ rĩ nduthi wanjie kaũndũ gaku ngĩmwĩra ndikinyiranĩire no mũthenya ũngĩ ngĩihũria mũthenya tondũ nĩ ũtuĩkire idle mũno rĩ ũratinda ũgĩciria ngũthiĩ wĩra kũ ngĩthiũrũka ngĩona handũ kanyũmba ngĩkombora ngĩgĩra ngiri 20 ikĩnyihia bata wa mũtumia mũtumia oka nĩ arĩ mũndũ agĩe favor ĩkuva-inĩ arĩ mũtumia nĩ tũrĩmenya cianyihanyihia ndathire ngĩgũra sponge ngĩrutania mbeca we kaũndũ ngĩona nĩ ciauma na ngĩmenya rĩu haha itakĩite ma rĩu nĩ ndutanirie mbeca no rĩu nĩ mwahurũka no mũkuhĩrĩria rĩu tondũ nĩ ngĩrutanirie mbeca ciothe na nĩ ahingĩci rĩu no nĩ ndĩreumia weko we nĩ wahingĩca kaingĩ ũgakorwo nĩ ngwĩtĩkirie hwaĩ-inĩ wanjĩra thiĩ kahingũre wĩra na wĩra ndĩrarĩ ngahingũra 2022 tũkũhĩtania so nĩ ndambire gwĩkĩra kĩratathi mbere gatuka kau kĩa black nĩgetha ndikaoneke nĩ mũnene wakorwo mũnene wakwa nĩ agĩũkaga kũrora wĩra wake ĩni so rĩu ndigĩkĩre kĩratathi nyambe wake ahingĩte no we waku nĩ ũrenda kũhingũra wakwa ndienda kũhingũra ya nginya na coke covid ithire na ndĩrenda gũcoka wĩra nĩ ũrenda gũcoka wĩra so yani ũrahingũra ũrĩ ũcingo upande niĩ ngĩhingũra mĩrango mũthenya ũmwe ndĩkĩtie gwaka gĩtĩ kĩmwe ndirũ ĩmwe nĩ 2020 tũtiarĩ ũhoro wa kũnene metha na gĩtanda ndakũrũdia nginya thaa mũgwanja itendetie gĩtĩ ona akorwo nĩ ndabecũrire no ndagũbecũrwo tondũ we bata nĩ wĩigue ona ũngĩkorwo ndĩragĩbatara customer ũrĩa wangũrĩire agacoka harĩa ha mũnene wakwa agathiũrũrũkanga agoka akanjĩra atĩ nderwo mbeca cigana no nĩ njũĩ ũrĩa kĩendagio mũico kĩa mũico ngĩmwĩra atĩrĩrĩ wĩna cigana ngĩona nĩ ndona baida ya ciringi ngiri 8 ngiuga atĩrĩrĩ haithuru ndingĩndĩkĩte icio igĩrĩ wiki rĩ ito mbeca iria thũkũmaga kũrĩa wiki ngĩka mathabu ngĩona atĩrĩrĩ ndigwendia ũrĩa ndingĩhota kwendia ta ũrĩa mũnene wakwa endagia kĩenyendia akĩrĩ na rĩtwa ngĩaka hwaĩ-inĩ ũcio rĩ kia mũthuri kũrĩ ndirikana Sunday ya wiki rĩ kia mũthuri wokire agĩũka aikarĩra igũrũ wa benji hau akĩanjia kũhekarĩra na nĩ gwaka ndĩraka no ndimũĩ kĩnjũria ndingĩkũhe gĩtĩ seti rĩ no nĩwona nĩ mũndũ wa indo no ũrĩa wonaga rĩu nĩ mũndũ wa indo ũreta gĩthena nĩ Sunday ekĩte kĩnyatha ingĩkũhe wĩra rĩ wa gati ndĩrenda ũnjakĩre rĩ no ũnjakĩre ngĩmwĩra ĩni gũkĩaga gwaka nĩkĩ o ndaitherwo ũguo agĩthiĩ akĩinũka rĩ na ndũikara nake na ithaa akĩheaga tu story hau no ngĩũragio no rĩthi thaa cigana akĩndigĩra ngiri 30 akĩnjĩra atĩrĩrĩ gĩake kĩmwe na nona place ĩrĩa ngũmũheaga place itarĩ na cukuri nake tondũ ndĩrona atĩ we nĩ mũndũ ũkire kũnjikaria so ndĩmũheire place ya igũrũ hanini no nĩ kũmũbroka kana ti kwenda kutia nduma na bata na tondũ nĩ gũthakĩra aragũthakĩra na tarĩ gũthakĩra arathake
akindigira deposit ngiuga ati giti kiona ngiaka riu mundu ndakagira no mundu ukuriaga ngiagiria kana ngirikia kimuhurira thimu akijira ndumanira giti gitumana ngiaka ite ithatu no cia kidiga gwatirina ndaraje ri okundi hambeca ri atwara itiko ngiajia kwiruria ngirajini ata mundu ndiramwitikia mundu uyu nanda mundu uyu uri ukakaga gwakwa ri kiambia ndeto iria cia gicagi uri mundu uri wango moyo mundu wa gicagi mecia enda kunjingeria ngakuri ndiramwiho wite kithina ni muru na ni wira arae ngira Jimmy ikuruka turute kawira to Jimmy ndari na wira Idio ndetirwo kawira kangi ndu andu ni moe kio giakwa rudi na maira maita maya unda badamu tigania na matharu ndamwira atiri riu ni nyajirie kwa twira ni wiki ya gatatu hindi iyo ndetirwo kawira gae kanja ndatiga ndahinga mirango twathie karati na handu twetwo tukaute wira so ndera Jimmy tuthie nake Jimmy tuthie nake sadi paper view itanda twathie twakuta kawira na twacoka ri uria nwanjetereire akijia no acoka mwanake ni guthie na mbere na gwaka ite ngimwira akijira ati na ndirenda uke ofisi yakwa ri na ngithie no ngira Jimmy no nginya undware na wikare thutha wakwa ndakaiyo ndakendio Nairobi no ru wanahe ona kitajirite ni Jimmy mwari nake no ndikite nake turioka toka gugu toka na nindareka kugira plado ndwajirie ati waregire igwa murage erwa ati tutithina ngari ya ndiramwiyoga ndiona amenya tondu ni kwa ngoma araida guthi kunyendia ri ngoma bamwirie we thiaga Nairobi ni nguka mahambe matatu no na ni kwa ame asige ukuni prado akuwe matatu ndaikire na matatu na ngira Jimmy anumirire tondu ndirehoka mundu ucio riu haria ndathukiirie biu ri ni anyingirie lift na ndaingira lift ile ya ka box augire mbu auni iri murage atekire atia bogi aigirire lift no ndekui muthuri uyu ni nduramwihoka muingira na utuje akumwira nyire no igutire lift ngina muthenya umwe haria pointire hada gutire lift ngina umwe nyumba ya lift no gamaragire haya ni maingira kanyumba wenda ko ni lift we no we ni lift akainya kehinga ati murage aturiri ndu akimwira ndina kana kanini tukanjurage amuriru kanjurage akireke ningi kanyamukambate aone haria mazuka tiho ningi mauma akirwo ati gaka niko kwamba kambata na akiuga ni maheni yabidi acoke na stairs oke na kuringietikie Jimmy arirwo ikarenja na ikaraja ngimwitikia nginya andu ati akinyonia agithiuruke nyumba imwe cia kirwo furniture na ingi itakirwo to ni mukawa agithiurukia kijira ni mukawa na ndirenda wakire ki wakire ite hau ni wonaga ni nyendete guikara ndi ciro hingo ciothe na kuona atiriri mbeca Ngai akuheri ti kwionani winyihie nona mundu ni aromiria maundu ma mothe ndiramwikana na ndaramenya ni riu ni mundu mathomiria menya atiriri uyu ino ni kariko eno no riu ri mundu ena kindu fatie hari we so reke nyumiririe nyone kana ni akota kutoka rume munene ni akota gutobora milioni igua ngogira anyita igua mundu ni amuninga milioni 3 milioni 3 ajira riri ure ona ti wothe ona icio ntubeja tunini riu ajira deposit thie wake buru nyona ndanyita milioni ici 3 inyicie kamu we wanakorwo ina cio ndiri ndanyita inyitani riu ri ndacokire wira sikinyaga igana riu ndira gukuonia ati sari ngira ciuka haria ndacoka wira haria riu ndikuira riu twandi ahura na wira na fujo twina Jimmy ri ndemwira twikio ona nginya ndera mutumia wako ukiurugamire wira mwana ina mieri inari na ithu tungangane na wira mwe no uyu ngiri wa gwaka itiri ucio mwene wahe wira wa seti cigana ndamba ndero njake furu emwe ina seti furu emwe ya ina seti ndika ni 64 na furu irambata furu anga 50k aciari furu 24 kwa batoguo so ndina furu ingi jakite itakite cigana tondu ciothe 23 ha ngira Jimmy riu haha tutini ate tugwika ni turute wira twarikiite maroi makagira mari nyiri riu ni hagurukwo andu mararigura aruta ko riu mwene riu ne hoya ngoma biu mwene hori nona riu niona ni ndigia kaite kingi ndigia kirau na iria ndiragia kona itirakiigana nie ri ngira atiriri kiria gwika ri ndiratumira rori akuira indo mwene nake haha ngomborete ni ajira out niki ndaramenya o ti wira uroka haha ni wira wa order
ahingura ekwaga kuhingura na nyingata riu gwati ni ndaigatwo na ndina mbia ciene na ti wira ndegete kuruta na mwene ni anjira ha ndirakwenda ndira kuiga wira wao wakwa hau niho ndatukanire na ndanatukana ni maita tondu yarigwo nguthi kumwira atia ndimwire atiriri riu gwakira bahati njega ni na ni ri ndakwama muno ni thianga mwira ngimwira kinjira atiriri waga gwakira ri kawakire gwa uthii wakire ku mukawa-ini thiini bahati ngithii ngiaria na mutumia haria riu nduka ya Nyeri ikoragwo thaici akinjira uthii wake haria warikia gwaka ri ni ukandiha na noguo ndekire ndakaiti nä må ndå othe nä endete handå harä hakwo må no handå umenya no matiå nä handå hamwe åratwara na matiå nä handå hamwe ndä ratwara nginya onda cia kå ngiro kå hau nginya ngathiti ya Daily Nation igioka hau gwetha mabundi ngathiti ya Daily Nation ikio na andå hanga nä mbice må no na mwana kä mayå ka makä story nawe kä haimbia ngeithie kå rä rwo nä andå marä UK na kuo atä kana nä ngå ruta wä ra hau nä ho nduka ya må rage yakwa yoka yoete thimu erajimi aturi kaka thiaga nako ri anga nä ngå gä ra ka box wathi arä STR ngiuragia jimu må ndå agä mbeca thutha nginya STR ĩnjũku arakä iri ithuĩ tå rä agima tå gethaga tondå we ngå ria mbohorere mbote tiga kå njoria chana na maisha yangu tondå rä twandikä rä ria mbote nä wagä raga probox ndagä raga wakinyarä nithia iciria probox ma milioni icio ithatũ na ngaigua atä karå magana kenda kå rä cimikari kaĩanagu nä ndindagå ranga na ndindoria mbei na uti handå ndarä na mwä hoko kana kĩonereria nä ngagå ranga nä njå nä nduthi na nduthi yakwa nä ndakaga ndio meciria ma nduthi makorwo maingä rä te må so njä re atä rä rä atä no ngå re ngari tucoke tå gå re ngari å rä a tå thiä nake mbå å rä a tå rathiä nake rä twagå ra ngari rä atwä ra no nginya tå coke å må thä tå gä coka na twä na rogo mbuku ngari-inä twä må titå wa ndäi rä atwä rage atä na nä haha ngari nä ciagä rwo må tingiuma thä ni we nä wä Jimmy cio Jimmy nä anjia kwanjia kå må ria ciå ria nditå aja we pana kwa nini sijui nini gitwira wakiranga mutu wa ndei tole mundu akaake makama ni mentality iragwa ni mentality igagwo hau twahe tukokiru ati twahe haria horu no tukome tugikoma riria akinyire Nyeri ngitwara karoko buku nyumba ngi wakakari kau ni gakwa ngikarumia muthenya uyu ngiona itoy driving ngigacokia thutha ngigwa ni gakwa utigiru gigikeno gigakira nduwe gutwara ndiwe gutwara agacoka githutha agacoki mbere agatigana nako akarurumi nduthi agacoka wira ngacoka driving ngagakoya hwaini ngagatwara hani ino ngari yaku umenyaga ngina gutwara na muthenya umwe uguo tu ukaigue hau ndwamaga gatika iwo ndugukira gukarora utuku namenyire kumitwara baba akua tondu ndarirwo ngugika ati ndamitwarire nginya mai mahiũ tondu baba akuire ihinda riu ria COVID-19 nduokaga kiria ndakaura atakana ndimenya niki ngomo riri mundu ararathimwo nirio aciari nake arathi tatara mwana cirio COVID andu ni mathie muno tariu thaa ici ri tariu ni my father akuire July akua July ri September ri ngiandikwo wira Inoro ngioka makoragwo matigakenere saitani na we nduri hakiri saitani na nikio mundu gatiriri kiria wanyita mba wakire muciari abo mutindike aikene ningi abagia ugaikara uguo we uhurukite uguo kamutumira kindu au ni ndambirie kumenya uhoro niho cacirwo ka agora anjika interview ya mbere ndajia kumenya atiriri ona social media ngaona ni irande riu ni ndikirie na kuria ndona social media ni irandeithia ndathie kwenda kugura pick up ingira kwa kiria kwa nona gabicha posta kade thutha ukionaga nguo cia tumia thutha tiga atene agua ndumona atari ga atene ni nduthi ndathia na nduthi ruzu ni uria ndio niguo athia kugura pick up no uragura pick up ngino makiendo uragera njira ti kari ria ndigagwo ndagurite yakiri ni pick up ino tondu pick up ni goro na wagura njeru goro na ina bei ingigura ro no hangiriria keri cionaga ta wira wake ugabatara ki ndakiambe akiuria nake uria kiuri nawe bai muthe mwendere urageri uri kinya ati riu ningi riu uke Nairobi riu no wakihingura Nairobi ni nyumu watu majuku in fact twatunganie na Murage Nyeri ria mbere nie gutungana na Murage ri twatunganie nake na Tony Yangi twari nake na Tony Yangi Nairobi haria beturu-ini kora mura nyuite thuti
ngihurwo mabisa tuikarite uguo na agitiga he mbia riu ni ndaikaraga ngarigwo atiriri Ngai muthuri uyu ni ahete mbia hindi ingi akindumira ingi ngirigwo Ngai mwathani na ndie ndathi ngina kumwikira advert na gwe kuraihu nguthio Nyeri ngweire no he mbeca neagwo ni mundu ugaconoka manager no kire bi riu ndakandumire ingi Ngai ugaconoka na ke mundu ni arahitia tondu ni ndiraconoka riu ya bidire utuko umwe ngigibange thabari na gwake ni arakwira atiriri kwendaga gwikwo video utuko utarikiria utari na andu na customers gutari na customer ndeto ino ya kuruga ya murage ko waririkana ri rire ru twathire ri ndabangire thabari ngithi Nyeri tugithie hwaini twekaga video ni twainire kamwe andu makino kwina gathi na maguru gukinutwo he kaundu murage areka kuruga na andu magika challenge na kaundu kau kuma hau gagituika kiria akiambiriria niyo brand yake ri kanyamu kau gakiambiriria hau na ici mathija akuina jaigi ya kuruga ruga mathija gagitire ri muno kanyamu kau gake gakuruga riu acoka guka Nairobi ucoka guka Nairobi nyona ndathite Nyeri ni rwathite Nyeri ndathite Nyeri nyona muthenya ucio ndauma Nyeri ri ni ndamuhe tondu tumire ku hakuhi thaa 8 cio tukuri ndamuhe ni ndathi nyinukite direct no ni ndathire na guku mathira ri he kanda twarutaga nacio wira na guku Kayore akinjire handu karabu-ini thie ngamugeithie na kwao twathie twaingira karabu kuu ri tutianaigana kuinukana ni ngirihirwo na mbeca wina cio thimu-ini niona kundu niona njuga Kiambu gutinywagwo njohi kou na kou gware gathi rucini tondu twari o karabu thaa 9 tukiaria ri tamaka andu anga magithie kuria mathia kurima kuria mutitu moka kuringaringa kuruta roko ni ndie ndona andu makiruta roko thaa 9 na thaa 10 riu muthenya ungi niguo ndainukaga na tukiringa bunda na haha uguo saidimira ya hutiri saidimira ya Probox mundu kina ya ndemete guku no igwe ndungira murage akamenya ndunainuka ndugagicine mbica riu wacoka guka Nairobi ri ndwacoka tuoka no wetikie ingi ya Plando na Bote in fact dia sokire gukana thie gwika video nduka ya Nyeri ri o niwe wokire Nairobi no twekire ya twatigire tweka to video ri ewe ngiokire tugikenge okire na kuria gwitu mucii maki akianjia kujia ni kiutaga guka Nairobi haya Bishop akijulia ni kiutokaga Nairobi ritwa ria kunirikinyire ria Nairobi ngionaga ganitama heni tondu na lori irehaga iro ikanje Nairobi o muthenya karigo gwatiri giki mwanjiguithia njuke Nairobi na nini ndoraga ite Nairobi o hindi o muthenya kwina lori irathi Nairobi so ndionaga need ya guka Nairobi kwa na mbeca so no December ni adithikire muno ginya ngiona ati lori ni irahumia ino ngigurire lori ithano cia utwaraga ite Nairobi so ndabidire jethe go down haria ndathi ni haria ndari au duka yakwa irari ti duka ndaigaga ndamigite store nigetha ngaigaga indo mundu wa Nairobi agakwiria ukakeyoera hau ngirigwa ti sweno kera akithia kuri duka yakwa ya Nyeri kiuragio kiuria ya ikia mbere mweri wa mbere mweri wa gengiwa riu ni ngumihingura ni ndaumie ndimihingure mweri 27 January to riu ndakiona ino tita store ino ni duka na nduraga ndimihingite no niyo yendagia nginya kwi Nyeri ndamihingura ri igipiki ngiona akangia ni nguthama Nyeri we Nyeri ni nguthama ne kiendagia riu ukio githamba gwika Nairobi no aregete uyu uri aturaga arega gondu tau ngimwira nduthi uri kana Nairobi ni lori ciakwa ciukaga Friday na Monday nari na no etikie murage ni agucagio ni gicagi biu ni aregaga ri oka Nairobi ri ahingurite nduka no aratinda wira guku akainuka Nyeri ndingihota guikara guku ria muico riu murage ni mundu uri apani tondu tigagira undu auma naguo meciria rucio giuka ati kumurehera idea ni arekire guo ni arekire ni thamire ugu riu gekaga riu ri no ahingura branch ugucoka ugithie Naikuru na jada hingura branch yathie wega branch ya Nairobi ya ndathie Naikuru tondu twatwara riu gwacenjania riu route ti ya Nairobi riu tena route ni ya cenjia tondu ndikire Nairobi andu a Nairobi matiakigira hau route ya cenjia kuma Nairobi Naikuru o muthenya angiuria riu tondu ni ngikurire riu no kuikura branch Naikuru thiete oro guo gucera ri tugithie tukionio handu ni murithi fundi wakwa wa thitima kijira ndoi haha go down ici na akihariha na ngitiga ndariha
na nginya market gucoka kuhurwo tukahurirwo ngamwira ati andu hangi nderirwa ngandu na ni ukirehire rutigana naho athie ahona akiona haha niho agitigana haria riu ro ni market na nikio ndaugire kuri ari social media ni kindu kiega ndukeo hari iri thaiciri ni bote we menyire hari iri uyu no murage atangatho nduri andu monaga macokaga kwi bote riu ni ona ndiramenya uria kurirwo no ndimu urahurirwo ingina ngiguaga ati ngaigua ni uretha generator ngamuria ku ngarigwo ni ndakigura generator otho ni murage post bakona murage akiuria sawa ndende ngogora twaigua ni arenda andu awira riu nia riu ni erwo andu hega makiria ma na twabanga na bote tugithie no igua ndurihite haria hangi ndakiona ni hega tondu ni hakuhi na kirabu kuna tabi watu twathie tuona ni hega na tuona ni haringana na ithui biu tuona atiriri wi mundu wa business akaba kuruciria ingina ndungithi wi mundu ni guthii kwira njokeria na ni muracirite ngimwira tubeca ndugundi akurihite ri teithika na tuo tugiuka kuri hari wa hangi ona twarihagira haha Nairobi tuonanire nene na Ikuru tugira tucemanie mucemanio na Ikuru na Nairobi tukicemania na tukiriha na tukiuga nduka yakwo na tukithondeka date na date ya guthie China ndiatiririe bado so umenye ndai na mahenya ndirathie China heka ndirathie gwika ndirendwo hingure nduka ngaki so ngihingura nduka ya Naikuru ni ndatengera muno riu ri na gikihingura riu guku niki tureka guku turokire riu guku ri gwitagwo atia twi thutha wa Liz Wanyuke preparatory no igwa ndakwira ngiuka Nairobi ni ndokite kuiga store so umenye riu ni atwikire gutwika nduka so umenye nduka iria ina Nairobi ndingiiga na aikaria Nairobi ni mami onora Nairobi ndu tujamenya kuria maratwara iti ni andu ingi muno ona ni arokire so umenye space iria iharia ni nini no nginya tungira metheire space ine space nene na nikio tureka kindu gitagwo relocation haria tutirauma no haria hari ikoragwo na variety nyingi ya itiri ni gukuhisha guku ni riu headquarter ya Modern Furniture ikoragwo guku ngina cab ningi wako kwina msongomano ndurahota kwararama riu guku nikuo kurehetwo na no wakiona twina space nene ici ni hakuhi cigana ithatu manager niki tuku expect guku nduka ino headquarter maundu marito tauga ngugi nona ngina iria wakora kuria ni uracitigite ana ningi amatariri hau nona riri murage aracera na guku nja wa bururi arathi yaku ya idea riu ita iria ciothe muona ma TV ni riu aracirehira ciratirirwo na bado tutirikitie riu no harakirwo iciothe guku ona kwina nyakiri guku matuka kuri koragwo kuu ni kwa mariri waingira kwa mariri waingira kwa mariri mithemba ta 8 ya mariri wanyita ukaingira kwa iti ukaingira kwa ndu mithemba yothe so guku gukorwo ndutari wonekana guku utari woneka Modern Furniture Pacific na ngai guteithia gutikana yari njuri niki andu meko expect mangigura ndu thiini wa nduka ya Modern Furniture of course they know kiria moka kugura wakeri kindu turathondeka nduka turathondeka ya website na nduka turathondeka ya website itigitie wiki igiri nigetha ikorwo ikiwaka nduka iyo ni urihotaga gushop ni urihotaga gwitira kira giti giaku gikinyite kwa ikoni order ni urihotaga o website ini iyo kumenya giti giakwa ni giathira igikwo delivery ni urimenya ni giekirwo ngari ni uritricagira giti giaku giuka aiko wi Bungoma uritricaga gikinyite na ikunyite hana ngina maundu makon man tuko twina website gwirie ngugi naguo mundu ucio ndathomete na rucio ne gukwa ki launch website tondu murage riu no igwa website kundu riguraga giti giaku na mundu ithu tuthomete mundu utathomete no tuikarite tumwike interview riu ndamakire ngina hindi ndaiguire njira ni kuratetwo muno riu ndiandikaga ngina andu athomu mundu thomeire sales Rega oni gutuguto aja kegorie ketwari horo ria wi wa mabote na turarehe andu by the kindu kimwe murageri na he comment nyonire ina reaction muno ka video kehotorekete na kahegwa ri githunguri andu he comment tumito hau andu makauga atiriri yes umenye kambuni yaku ni nene hete ugie ngina a githungu ati twatuire ni ta ya gikuyu au ri ria wakora hari yohetwo indo ri Busia irathi Busia
Busia arenda kuga nĩ ndendirigĩte kĩu. Aiguire. Eutinie rakati kana mũrage. Ai ndwaindiri na rũkorwo akĩgĩa iyo kĩndanzi. Tithwe. Rĩu nĩ kũretwo rĩrĩ. Tuge maũndũ marĩa megũkorwo makĩgwa bũrũri gũkũ nĩ marĩa matarĩ moneka. Ĩrathiĩ country wide. Maũndũ matarĩ monekana. Ta video ĩrĩa ĩtarĩ yonekana. Tarĩ boro rĩa ndutire. Tarĩ ruoneka. By the way, congratulations Mũrage ũyũ nĩ atuĩkire mũini mũthenya ũmũthĩ. Nĩ celebrity. Rĩu nĩ mũini. Rĩu nĩ ambia kũbuku. Anona nĩ ndambia kũhost. Na no aigua rĩu the same day. Anona no kĩrĩa ndambia podcast. No igua no njũrie ciũria njega. Rĩu rĩrĩ hagia kĩrabu bia cigana kũina. Kũina rĩu thaici rwĩmbo rumire ũmũthĩ. No nĩ 300,000 kũina rwĩmbo rũu rũmwe. 300,000. Hĩndĩ ũroka nakĩ? Arokia nyiki. Ndoka itokite na ndarama ciakwa. We wĩ na ndarama ciaku. Na nĩ njugire kubaini arĩ rũmwe. Nĩ ndethia ũkatĩ. Tuoka na kubai akatĩ ici rĩ nĩ ũrĩ ongagĩrĩra 10. Ngoro akĩgoco kũgĩrĩra. Mũndũ arĩ mũno weke atĩa rĩu? Ateithia inia nini ya Samido na Gatutura. Nĩ amareyũkĩrĩria. Ciana iria ingĩ no irenda gũkĩrĩra. Na ndathi nja wa bũrũri nĩngũkorwo nginya ngĩthiĩ nja wa bũrũri kũina. Rĩu ndetwo handũ nĩ mũndũ ndĩrĩũkĩraga na hĩndĩ ĩrĩa ndagĩthiĩ China rĩ agaikara first class. Na ngũgĩ rĩu nĩ wakĩriganĩrwo mũthuri ũyũ nĩ atũtwarire kĩrĩa. By the way andũ monaga ta tũmenyanĩte na Mũrage ihinda iraihu na ndĩronire nĩ hĩndĩ anga tũraninire mwaka. Na nĩwona nĩ ta mĩaka 6. By the way andũ no maige nĩwe mũmenyanĩte ihinda inene mũno. Niĩ maũndũ makwa maingĩ rĩ tondũ andũ nĩ hinya mũno manyita na thimũ ndinĩkie kandu nĩ kũma njitigĩte kũhũrĩra thimũ mahũraga gwaku. Ora agĩũra je he mũndũ agũcaria ĩyo nĩ menyaga nĩ thimũ serious ngamũhũrĩra. Makũragia hana atĩa? Rĩu na hĩndĩ nduki arahĩte marakũragia hana atĩa? Tũrorete kũrĩkia hanga cugurike maũndũ ma kambuni. Andũ acio Codman acio rĩ tũkona hakwa haho. Arakiana no arana. Na kaingĩra sector ĩyo nĩ hana. Arakiana no na niĩ rĩu nĩ ndandĩkithirie andũ wĩra biũ. No aratora ndamenyito. Ndanyito no mũigua kina kameme rĩu. Ndĩramũigua kinya kame. Nĩ gũtherema. Mwanake ũyũ arahambire kina ndege. Na ndĩrenda athĩke amenye kambuni ĩno nĩ ĩceranagio nake tũrĩ mũtwara handũ. Na amenye rĩu menye Mũrage ndamenyagĩrwo rũciũ no ũigue twĩ Dubai. Ndakoragwo kĩ? Tona tũgĩthiĩ Dubai rĩ. Ndaiguire rũcinĩ. Ĩtoka tondũ ndeciria tũgathiĩ Dubai Wednesday. Ona ingĩkorwo ndĩ na ũthoni no gũtĩria. Karohiki. Ona ũhiki no ingĩatĩrire. Kũhikia na ndĩrathiĩ nja wa bũrũri ingĩaũtĩria. Tũma ndandĩkĩirwo kandi ũguo marerirwo nĩ twamba gũtĩria no tũkahikania. Ndathiĩ na ndege first class. Tamofamu. Kana Bishop araugire atĩrĩrĩ tondũ ndarĩ athiĩ na ndege arĩhĩte regular. So aingĩra ndege-inĩ rĩ akĩheo gĩtĩ gĩa akĩonio gĩtĩ gĩa first class akiuga akĩra Ngai ona niĩ no nyende gũikara ta haha. So ona ũyũ nĩ ũkwenda athiĩ China agĩgaga no niĩ ndikothĩ na ona ndĩna kũrĩa tondũ nĩ anyua kanyamũ ndege-inĩ ndonire mũndũ wamboekaga nĩ rĩrĩ nĩ gũikara taranyua nona ũrĩa ũtaranyua tau hĩndĩ tũgĩthiĩ rĩ niĩ tũgĩthiĩ Dubai atĩ rĩu atwĩraga mathaa 5 atĩ nĩkĩ niona nĩ ndamenyio nĩ ndakorirwo ndathi kĩoro nĩ ndeto nĩ menyerete tũtege tũtũ tũnini kubai ndege ta kau ũrakuirwo nĩ kone andũ erĩ atĩ kajambo njekani ĩyo nĩ mũtaranda wa andũ 10 ũguo rĩu tũikaranĩtie ũguo inyuothe twanegenire ĩyo ndege gũtirĩ mũndũ ũtamenyire nĩ yuma na andũ makiuma rĩ nĩ acogothi marathiĩ kũgeithia mũthũngũ nginya ndaiguire mũthũngũ rĩu na mũthũngũ maikanĩtie nake arakarĩte aroria ndege andũ a ndege nao metura serious ndore mahamba ndege metura serious atĩ nĩ maũndũ serious nginya ndararia atĩ ĩkĩrithitwo indo tũiaboni matuguo ndaiguire mũthũngũ anjũri what's the problem with you you've been talking the whole night talk video nĩ amenyire na hĩndĩ ĩyo nĩ kũmũgeithia mũkũmũgeithagia hĩndĩ ĩyo kũmũgeithia no don't want
so much rumera ni marandegena muno twakenire muno so experience when ro athija ndathio na ja ya bururi Ngugi wena subscribe ngiri na imanya andora the baje mutiete Ngugi omenye 60% ya andora meragira TV ino meja ya bururi ndani YouTube yako ina ndo ngiri gate kindu na nithiete nja ni ndithie we ro mwana uguo ndacoka no mu njoke ngieri ni ku labo tendenda tuthie tukone mubira ngeretha ndukijite muthenyu mutugithi naye munene twi nawe ku yukahota gutirendithia rwe ngira na mitambo tondu ithuĩ ngina Ruto ni amenyire twarikire Ruto ni amenyire ni twarikire tuguthiite nja wa bururi riu ri ndage tutware Mombatha Mombatha ni turari kuo Mombatha ri tutware ni murari kuria kienda tutware mwena wa Diani ko gutwaria guothe muthite guothe ngi mutingikena mwina murage no igua njikagio nja riu kwi kundu kungi na hena nginya Dubai ni ndaikagio nja mathaa ma hwaini jigi Reule. No ni undu lewana. Story for another day. Lewana kenia Dubai ri. Eka ndaya ndavira o no mundu uci karega. Ikigasa. Ai gatiga guthiba ngoma. Weri we. Ni we. Ogeje rati. Reule as we conclude ni wega mwirori uku ni headquarter ya Modern Furniture Pacific. Wewe nda kugura gitire jit, wewe nda kugura gitanda, wewe nda kugura sitagwatea dining wewe indo ciothe cia nyumba iria basic ona indo cia wabici guku nikuo uguka ugure indo cia ni njuri mana mwirori itu ni aronio mbica guku ria kuhana turamaringira ngina kiganda gia kiria ya mattress good news coming ngide thida guku na gite ngithiuruka ngirora maundu na ka ofisi gaka kaiguru na nikio ndigire kakoi na ngererwa kamera ndicuthagia haho ndi haha nginyua kahua ndio ndiroragĩra wĩra Naona hena ngina kariko ngahiũhia tũirio na tũmakiria tũmatumbe na thiani maũndũ mothe so finally you know tutaherorera kũrĩkĩria tuge namba cia thimũ citũ nĩ ũkoretwo na maithe twere andũ ma avoid conmen na andũ ta makani mendete na niĩ ũrĩa kĩrĩa kĩracoka kũhĩngĩca marĩkia gũkonwo rĩ nĩguo mahũraga thimũ hĩndĩ ĩyo marĩki gũkonwo no mbere ndangĩũria na arabu utige gukenio ni kindu we uramenya kindu kiria gitingiuma ngiri 20 no kio nikio urenda gigukeni we vivyo ni we gitingiuma 20 na ndemere page nyingi marona TikTok cia kwanjirendia furniture ni fake twiria page legit namba cindo cia Modern Furniture Pacific ni 0733 0716 335555 kana 0748 48 68 29 ni weo adangitia anende miu ciothe ya 33 na 5555 hey that is good so thank you very much na twire murege congratulations na uthi na na gukura na branch ici ciuke nyingi muno matakana reke gugakia muthenya ungi ta wa mweri 18 December madagane tikire ni na thank you ni kwenda gucokeria mundu gucokeria bote on your behalf tondu tukurikana hindi ya kwari na mwaki na netikirie kumira na akihota kurugama na ndieciragia ni mundu serious ungiota gucokia ciuria icio but you tried you tried you represented no gatongoria nditorariria atiriri hwai hena mundu ramuririe kiria muratiriri wewe president ufanye hayo no ndiramugatathanie tondu we ciurio ngikiurio ni andu ngimorie we wakinya hau ri weka ya ciuria nyingi muno haya thank you kuria kwambote njogu tuthi na mbere na gusubscribe exactly ndimerire hindi yo kumite ndamera mathi na kuria kwa man kufai ona nego merite ma subscribe munene heno ndokiuga turikiririe ni ngumwira thengio eroreria itu muthi na mbere na gut support na kuria muonaga tura barabara ri mugaturunga na turi andu no tuhitie mugaturekangira kuria tungihitia na mahinda mega na thengio ngugi wa karanja ni gutuonera mathaa muthi twatinda nawe kuma kiroko ginya hwai ngai akurathime na akugitire ira customer arura ya kaundu tondu he customer maguraga iti guku menja wa bururi batacionete na magatu trust na magaitwira ngwarira mamiku na uguo customer aitu diaspora aria mekwa ngugi wa karanja aria matugura
maguragira indo marinja wa bururi thengio ni muno ngai amurathime ngai amugitire na kiria mutwitagia mwikuja wa bururi no kio mukoraga mwacoka bururi uyu witu so ngai amurathime amugitire na thengio muno ni gutu support na gutuma Modern Furniture Pacific ikinye haha gukorwo wa support Modern Furniture Pacific he ni supportaga muciungi tondu tiriaga gukudinyi finally before turikiririe thoko ringi hena ndunge ni because ya andu ya maratura no maheka discount eta CEO uge ringi ni ko maheka discount no makene muno na maige mundu kuga aumite kwa Ngugi wa Karanja mundu kuga umite kwa Ngugi wa Karanja MC tondu no tuge thaici ati tukumahe discount video ne ko gakiro baadhi kuigire yo no muri muima ka meri tondu ikara YouTube ina discount mundu kuona kwa Ngugi wa Karanja MC oka auge murage ndona kwa Ngugi wa Karanja MC direda discount ya Ngugi wa Karanja ni ukuheo ni ukwehereria good thank you host wa show rekereria show thengio muno kwi mwiroreri ni twarekereria show kurumekirira ga guthima kionaga iteiria mundu acagure kiria ki hau tumwendete muno twendete Ngugi no no muthe cio muthe donaria kiria akirwe host kio waganu waku atie kundu ngigutwara ground start Unaona kuletete bathe digidinetwo akogie na ngiri kiria subscriber ngiri 20 ino ina ngiri 300 ndingika ndorete ngiri 50 wewe connection na tu connecta na adu wa diaspora asanteni sana tunawapenda sana until next time thank you